Kiumia kĩa Ngĩndũ gĩkũngũagĩrwo mbere ya ihinda rĩa wĩnyerekia rĩthirĩte na gĩkũngũagĩrwo kũririkana thabarĩ ya mũthia ya Jesũ Kristo ya kũingĩra itũra rĩa Jerusalem mbere yake kũnyamario na gũcoka kwambwo mũtharaba-inĩ. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga, etĩkia a Gatoreki parish-inĩ ya Kĩrũgũya nĩmakũngũĩire mũthĩ ũyũ makiuga gaka nĩ kahinda ga kuonania wĩnyihia na kũhoera bũrũri. Ithuĩ tũbana ta Akristiano a Gatoreki nĩ tũrakũngũĩra mwaka wa Jubilee na nĩ wa gũtũbe mwĩboko, koguo nĩ tũgũthiĩ ona mbere na kũboera bũrũri tukimenyaga atĩ kũrona mwĩboko atĩ Ngai no egũka na maũndũ no megũcenjia na mũtũrĩre ũkorwo mwagĩrĩru. Tũkoragwo tũkĩnyitanĩra thĩinĩ wa ũkumio wa Yesu Kristo, thĩinĩ wa ũkumio wa mũthamaki wa ũkumio ũyũ araingĩra Jerusalemu na ũkumio mũnene. Kaunti-inĩ ya Murang'a, ndũmĩrĩri-inĩ yake mũthikabu wa kanitha wa Gatoreki Diocese ĩno Maria Wainaina augĩte kanitha ndũgũtiga kũruta thirikari mahĩtia na makĩria maũndũ-inĩ ma kwenderia mũingĩ guoya na wathani ũtarĩ mwagĩrĩru. Athikabu a Catholic na ona atongoria angĩ a ndini nĩ tũkoretwo tũkiuga maũndũ maingĩ na tũkoria thirikari ĩkorwo ĩkĩrora atĩ maũndũ mana matirahanĩka na mũno makĩria marĩa ma kũrehe guoya na wathani mũnene ũtarĩ mwagĩrĩru wa kũhinyĩrĩria. Mĩario ta ĩno noyo ĩrekereirio nĩ mũthikabu Joseph Mbatia kuma Diocese ya Nyahururu ũrĩa ũrĩtie etĩkia kũhoera bũrũri akiuga gũtirĩ na ũtongoria mwega ũrĩa mũingĩ ũngĩtĩĩra. Arĩtie arĩ kanitha-inĩ wa Mary Immaculate Cathedral Parish Nyahururu. Kenya yetu pale tuko, Kenya hii yetu ambayo twaipenda na sisi twajipeana kila siku na kila saa. Kenya hii yetu iko na watu wanazuia yale mazuri au haina wala wanazuia yale mazuri. Sitasema ni nani anazuia, lakini kile tunajua ni kwamba katika nchi yetu hii ni watu wengi wanateseka katika nchi hii yetu kwa wakati huu. Kwa hivyo siku ya leo sisi kama Wakristu ni vizuri tukiombea nchi yetu. Ngiribota Inooro TV kuma tauni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.